alisquat. David Mwangi, mwanake wa ukuru wa miaka 19, turacemania nake thaa 4 cia kiroko akiuma wadi-inĩ yake niguo ote riũa ikinya thutha wa ringi arĩ rũgano rwa kĩama onete na maitho thutha wake kũhonoka gĩkuũ ciarera. Naambia tu Mungu asante. Mwangi arahonia nguraro iria ciaumanire na mĩrũrũngano ya rika rĩa Gen Z kuria ahũrirwo rithathi ya nda nĩ maabitha a borithi mwena wa Gĩtengera, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie mara make kuma nja. Nilisikia kama nimegongwa na mawe, si risasi, mawe. Kuinua tena ndo naona matumbo imeanza kutoka. Wewe mutumia omwe no ria Mwangi anyoteire kumuona na maitho make niguo amucokerie ngatho niwe watharire muoyo wake na kumuteng'eria thibitari-inĩ thutha wa mageria mao maingĩ ma kurugamia ngari ite kurugama, mutumia uyu akiringwo nĩ tha cia mwana na guteithia Mwangi. Gari ya kwanza ikasimamishwa ikakataa, ya pili ikakataa, ya tatu madamu alisimama. Hadi huyo madamu sijui mbona hakujangi. Na mimi naweza mshukuru sana. Undu wa kumakania ni ati ona thengia wa ruo ruria agereire, Mwangi no amenyaga maria marathie na mbere nginyagia gutwarwo gwake thibitari-inĩ. Nilikuwa rada, juu alikuwa ananiuliza kila kitu mimi najibu. Hiyo siku nilikuwa na uchungu mingi, nilitapika hapo kwanza kwa hiyo theater. Nitapika mbaya sana. Na unajua demo natapika zinatoka nje. No undu uria uramuraga na gucuca ngoro yake ni kuona ati ona thutha wake na aruna ake arika ria Gen Z kurika mirurungano-ini, amwe magite mĩoyo yao, angĩ makihonia nguraro, na angĩ nginyagia ũmũthĩ mataramenyeka kuria mari, augite mogaruruku maica ikuhi ma thirikari matire na umithio o wothe kurio, akiuga wirutiri na kwihotha kwao kwaga guciara matunda o mothe kuleta benefit yoyote haikuleta. Wadi-inĩ no neria ituĩkĩte muciĩ wake kwa ihinda rĩa ciumia 2, gĩthomo kinene kĩrĩa erutĩte na aratambiria arunake nĩ gwĩtĩkĩra mĩario, kuona mĩrũrũngano tiyo kĩhonia kĩa mathĩna mao, na mbara nĩrĩ nguraro, we arĩ ũmwe wa arĩa magurarire, ũndũ ũrĩa augĩte ndangĩenda kuona mũndũ ũngĩ agĩte muoyo kana gũita thakame. Watu wakienda maandamano, watu wanapoteza, wengine wanapoteza maisha yao. Innocent people are dying. Agithiaga na mbere na kuhonia nguraro ciake thibitari-inĩ irema iria irĩ mwĩrĩ-inĩ wake arĩ kĩririkano kĩa wĩrutĩri mũnene erutĩire hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Ihoya rĩa David Kamau nĩ gũcemania na mũtumia ũrĩa wamũhonokirie thutha wake kũrathwo nĩ maabitha a borithi barabara-inĩ ĩno. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Gĩtengera kaunti-inĩ ya Kajiado, gĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.